to show makes us feel we are not alone. Bishop Ben, you are our magician. Our wonderful wanderer. We have seen you wander the world, sharing, caring, and clothing children, not knowing where they come from, who they follow, or worship. Bishop Ben, you are our Mount Kenya Digital TV, Utheri wa Rurire. And my mom was at her lowest. She came to the Lord's door, not for magic, but for prayers and compassion. But guess what? She left nourish and a bag full of Kapagara flowers. That day ugali was delicious. Bishop Ben, you are our magician. We join Gedongori Ranchi to praise JCM and Pastor Kenge. Idwego kono kwegea toegea. Tokenete, ego hona. Bishop God, may your blessings fall upon your servants. Our bishop, somebody say amen. Thank you. How many times have you given out one? Number one Bado mko na bucket. Hiyo ni verse ya Pastor Bishop wetu. So the next verse yenye watakuwa wakipresent kule Meru for the nationals. Welcome. In conjunction with KICD, we, Gedongori Ranchi, present to you Fountain of Dreams by Andwasi. Welcome. We are proud products of KICD. In us, a fountain of creativity flows, so pure and clear. Droplets dance like stars at night, inspiring minds, igniting life. This fountain opens boxes of endless possibilities. Marvel is that as you build this creative economy, what does the fountain fashion? Our talent bright and bold. A source of stories yet untold. Like tiny seeds in fertile ground, curiosity and joy abound. We are unique, thinking differently. Umuthi ni muthenya munene muno kuri aikari a Ruiru constituency. Na Ruiru constituency nikuo tukoragwo ona kanitha witu wa JCM ukoragwo itura riri ria Ruiru. Na muthenya wa umuthi tukite kunyitanira hamwe na muingi, aciari, arimu na arutwo a thukuru wa Githunguri JS primary school guku itura ria Ruiru, tondu niguo thukuru uria munene piu na uri ciana nyingi i mabataro muno muthenya wa umuthi, tondu thukuru uri gukinya ciana 3,000 ucio ti thukuru munini, ucio ni thukuru munene muno. Na tukite muthenya wa umuthi kunyitanira na aciari na arimu a thiini wa school fund day ya kuhinga thukuru wao, o undu umwe tukigeragia kurehe beautiful smiles kana mothiu makengu iguru ria ciana citu. Na gitumi gia tuthure cukuru uyu, turathurire cukuru uyu tondu ni umwe wa thukuru uria wina kirathi kinene muno gia ciana iria ire mawathe, na nicio ikoragwo na condition wa etagwo autism kana ingi cietagwo cerebral palsy. Ciana iria ikoragwo irigiriirie kana igatigirirwo maundu-ini ma gukura ona mwiciririe. Nacio nio matumite muno tuke muthenya wa umuthi, ni tugukorwo tukimatuga, ni turamarugira muthenya wa umuthi, ni turamahe gia kuria, ni turamahe nguo, ni turamahe sanitary towels, ni turamahe hygienic items, nigetha ciana icio ria ciguthie holiday matigakorwo no horo wa guthini kana ria ringi magatua gucoka cukuru, no tugacoka o haha nigetha tukiririria guteithiriria aciari ao aria amwe itura riri ria Ruiru makoragwo matindikitwo ni uhoro wa gukiara kana gukiaga, na Gikuyu akiugire wagi ndukimenanagirwo.
ini mubango ri kumwena guo hamwe ronyitaniri na Kabagara. Gitumi kia tunyitaniri na Raha Premium ni tondu ni makoragwo na department itagwo social corporate responsibility kana ruhonge rwao rwa guteithiriria andu aitu kana muingi witu uria ugitindikitwo no gakorwo wina horo wa kuhinyiririo ni ukia na makiria gitumi gia tunyitanire na Raha Premium kana Kabagara ni gutigirira ati mathukuru-ini maitu ni twacokia utheru airitu aitu nacio mena mawathe ati matiragie kana mahinda maria makoraga ciana cia airitu na tuo tumwana tugakorerwo ni ati ni tuguthera thabuni maguta ma kwihaka nguo cia thiini na maundu maria mangi oro rimwe na gutigirira ati ciana icio ni twaciikira hinya na kumonia ati no mendekete thiini wa society nacio ciana iria itindikitwo ni mawathe ni ukia muthenya wa umuthi ni tugurire cukuru ni kuri ciana itahota ginya kugura uniform angi makaremwo kugura mabuku angi ni maremwo kuriha ciringi ria 15 cia kuria ranji o muthenya ni tuko tugisupport ciana icio nigetha cikare thiini wa thukuru itige kuinukaga na imwe itige kuhutaga riria riangi marona gia kuria. Bishop ndio hena kindu maraheana guku gwitwo fridge. Atire fridge no guteithiriria atia aciari kwaga kurehe dawa mahinda makwa mahinda. Thukuru ni turaheana fridge ni tugutiga twekira fridge muthenya wa umuthi na tondu thukuru ni uri ciana ndwaru na ni uri ciana ikoragwo arimu ona taya mari haha mageragia gutigirira ciana icio ni cia thoma na aciari marehaga ringi dawa thaa 7 ugakora muciari ni aumira wira akamba gutiga uria gwikaga agatengera thukuru nigetha arehe dawa kuri ciana iria ihinganaga kuri ciana iria ciumagaraga riu ni turamahe fridge special ya kuiga dawa icio ati muciari arehe dawa rucini kana dawa yanengerwo mwana agiuka ni ri hotaga gutwika stored ikaigwo wega nginya riria mwana ucio aribatara kunywa dawa cukuru na riria aria manyua makiinuka uguo ikumateithiriria gukoragwo ati gutire mwana uratira cukuru kana muciari akamba gutiga wira wake nigetha arehere mwana dawa. Tuonete thukuru imwe ni irekaga kwamukira ciana iria ciina autism na aciari magathina ningĩ magathiĩ kũrĩa cirarĩ nĩgetha tũngĩka gũtigĩrĩra ciana ici nĩciaheo ota ciana iria. Thukuru ũyũ wa Gĩthũngũri nĩ ũmwe wa thukuru iria cimĩkĩte efforts gũtigĩrĩra ciana iria ciĩna conditions ta autism na cerebral palsy ni iroka thukuru tondu thukuru uyu ni uri nginya kindu gitagwo home based care iria mathiaga kurora ciana iria ciathomaga na ru igakinya handu ikaremererwo muno ni tondu uria hihi makihana kimeciria na kimwiri na muthenya uria twokire thukuru uyu ni ndaiguire kiha muno kuona ati ni kuri aciari nginya umuthi mohaga ciana ciao na nyororo kuguru magacoka ciana icio ikohererio muti-ini ati mwana ucio ndagoke ndakoneke ndakarere family yao giconoko ni kwenda kumera o mwana wothe ithari na wathe kana ndari ena equal share ya kihoto ta mwana uri ungi na thukuru uyu ni urutite wira munene muno gutigirira ati ciana icio ni iroka thukuru koguo ni ingera guthaitha aciari we wina mwana wina mawathe mwana ucio ni ari kihoto giake kiria kiri nginya gatiba-ini ya bururi uyu reke twitikirie ciana icio irutwo ta macukuru ta maya metigirite gucio na ithuĩ ta makanitha kana iganda na ikundi iria ciĩna ũhoti wa gũka kũmaroraga na gũteithagĩrĩria arimũ aya tũgokaga no ciana itikohwo mũciĩ rĩngĩ na mwana ũcio ti gĩconoko nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũrehe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa mwana ũcio ena condition ta ĩyo enayo. Bishop tuongeleshe kwa Kiswahili. Mwana kiuria. Haya, no tualie na Githweri Bishop. Eleze kwa nini tuko hapa siku ya leo na tunashirikiana na kina nani na kivipi? Siku ya leo ni siku kwetu constituency ya Ruiru na zaidi eneo hili ambalo mimi nahubiri. Mimi naitwa Bishop Ben wa kanisa la JCM na JCM headquarters zetu ziko hapa Ruiru na katika kanisa letu tuko na department hii ya social corporate responsibility ambayo huwa tunafadhiliwa na kampuni ya Joy Millers ambao ni manufacturers wa Kabagara ama Raha Premium na pia katika kampuni hiyo ninaongoza hiyo department ya CSR na siku ya leo tumekuja hapa Githunguri JS Ranching Primary School kwa sababu hapa ni shule moja kati ya zile ambazo ni kubwa eneo hili letu la Ruiru. Hii shule ina zaidi ya watoto 1,000 na zaidi ya hayo wana darasa la special children. Hawa ni watoto ambao kwa sasa wamezaliwa na ulemavu, conditions kama autism
na cerebral palsy, na hiyo ndio sababu ambayo ilifanya tuje hapa na tukavutiwa na hii shule, na ndio maana tumekuja kwa ufadhili wa Raha Premium. Tutashinda hapa na watoto hao kwa sababu pia ni siku yao ya kufunga shule. Watakula hapa shuleni, tumewapikia chakula, watakuwa na michezo hapa, na pia tutakuwa na nafasi hiyo ya kuleta smiles, kuleta tabasamu kwa watoto ambao wanaishi na huo ulemavu. Na hii ni kwa sababu tungependa kuongelesha na pia kusihi wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu na wana uwezo wa kuletwa hapa shuleni. Acha kufungia mtoto nyumbani. Wengine wanafunga mtoto hata na nyororo kwa mguu ili asionekane, atie familia katika aibu. Hao watoto wana haki kama wale watoto wengine, na shule kama hii kwa sababu imekubali kuchukua huo mzigo wa community na kuchukua watoto hao, wanawafunza, wanawalea, wanawapikia, wanawavalisha. Tafadhali wazazi, tusifiche watoto, kwa sababu watoto ni sehemu ya baraka ambayo Mungu ametupa despite kuwa na ile challenge ambayo mtoto wako nayo. Pia katika hii shule tuna watoto ambao wameletwa hapa na wana conditions za mwili ambazo wanatumia dawa kila siku, na wakati mwingine wazazi wanatatizika kuacha kazi kuleta dawa hapa, na kwa hivyo tumeleta facility ambayo hawa watoto watakuwa wanahifadhiwa dawa zao. Kama ni wakati umefika wa kunywa dawa, anakunywa dawa, na akienda nyumbani pia anakunywa dawa, ili wazazi wasalie kazini waweze kutafutia watoto riziki, nao walimu waweze kutunza wao watoto wetu ambao wako na condition. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya tuja hapa, kwa sababu ya hii shule kuwa na roho ya utu na huruma ambayo sisi kama kanisa huhubiri. Asante sana. Tunaweza ongeleshwa na mwalimu. Ya ritwa riakwa njitagwo Teresa Wanjiko. Nie principal wa thukuru ino ya Githunguri Ranching. Na thukuru ino ina ciana ciothe thaa ici twina ciana 2,700, turorete 3,000, na ni turi na kirathi kia special unit. Ciana icio tukoragwo nacio in class ni ciana 20, na ni tukoragwo na angi almost 20 makoragwo mari integrated, tondu ciana cikoragwo na different problems. Koguo thukuru ino ni thukuru nene, na ciana icio ni tuhotete ni ciana arimu atatu tuhetwo ni thirikari aya mathiete magathomithio niguo mahote gutikia, tondu to mwarimu wothe uhotaga kurora mwana ucio wa special education, mwana uria wina mawathe ma muthemba fulani. Koguo mwarimu athiaga agatrainwo akamenya uria ari dilaga na mwana wa muthemba uyu na muthemba uyu ungi. Koguo twina arimu atatu, na mwalimu ni ahotaga ku handle all the teachers, all the learners. Koguo thukuru umuthi ni turakena ni tondu wa gukorwo twina bishop. Ithuĩ nĩ tũraigua twĩtĩte mũno tondũ thĩinĩ wa thukuru cia Rũirũ, thukuru 10 more than nĩ nginyu 14 cia public school nĩ maronire wega moke Gĩthũngũri, na ngona hau niho hagĩrĩire, me harĩa hagĩrĩire, tondũ thĩinĩ wa ciana icio citũ ciana 2,700 kũrĩ ciana kinya aciari ao matahotaga gũcihe irio, kũrĩ ciana aciari ao matahotaga gũcigũrĩra kinya uniform, kũrĩ ciana aciari ao matahotaga ku meet the basic needs. Warora mwana ũcio ona kana we wĩ mwarimu nĩ ũrakazana mũno athome, ukamukora mwana ũcio nguo yake ihũrĩte iraka, ukamukora mwana ũcio ndarĩ kĩratũ, tondũ ona manathiĩ magacamania na well-wishers na barabara magĩthiĩ, ukona well-wisher anyita mwana ũcio guoko akakanjĩra mwarimu mwana ũrenda kũmũgũrĩra kĩratũ. Koguo ndĩra kuga bishop na group yake they are in the right place, na nĩ tũrakena nĩ tondũ wao gũkorwo me gũkũ. Mwalimu, ciana 20 ciana autism ni namba nene. Hii ni kitu ni alieno kana mumete. Ngiuga autism ndirauga makoragwo na autism wothe. Our special unit ikoragwo na ciana mithemba kadhaa. Hena ciana cia autism, ni hari ciana cikoragwo na mental disability. Those are two different things. Tondu na mostly thukuru no handaraga mental disability mwana ũrĩa ũtakũrĩte kũringana na ũrĩa ciana iria ingĩ ikoragwo ihuana. Na tutirutĩte ciana ici na nja, tondu ciana ici cirehagwo rũcinĩ ikagĩrwo nĩ aciari o thaa 7, na tumuonaga magoka gũkũ makamakua magũrũ. Koguo gũtirĩ hingo hagĩkorwo hena mwana wa kuma
nja wa cukuru makoragwo from within na to acio 20 kuri angi makoragwo micii tondu thiini wa thukuru teno ri at least tukioya mwana ni atwaragwo assessment twina assessment center ya Ruiru haria mwana ucio achunguzagwo akaroka na hari no ahote kwijimundu thiini wa ciana iria ingi tariu niguo mahote guikara thukuru ino ni magukorwo makihota toilet training koguo mucairi angiuka guku mwana wake akorwo ndarahota gwitwara bata ni korwo area bit difficult muciari riu akarigwo ariukaga gacenjia mwana diaper akamuhanyukia thukuru akaoka riu koguo kwi ciana tukoragwo tukidiru nao me muciari ekou koguo tondu we urahota guikara nake koguo ciana icio citiumite nja wa Ruiru citiumite nja wa itura riri tondu in other schools kwina ciana ingi kwina thukuru ingi mwalimu kia mwisho kuma kuri nie hihi ritana ria kuri aciari iguru ririe kuiyukia na kwenda ciana icio aciari twonaria nao na tukamera mwana disability is not inability ciana ici ni ciui ni marutaga mawira mangi ona to gukorwo ati matiraigua githomo tondu ungithita riu kuria kwao center ugukora matumite bids ugukora matumite indo cia goro ni mahotaga kinya kuruta mawira kinya gututhondeka njuire ni mahotaga guthondeka kinya ndwara ni mahotaga guthondeka kinya massage icio ciothe ni marutaga ni tondu wori arimu ni ingiuria muciari atige kuiga mwana mucii tondu thirikari ni yaheanire arimu ri na ni marakirihwo mucara ri aciari nao matiturehere ciana tondu ona kana makinya 50 ona kana makinya 100 the more the children are in school niguo thirikari nayo iroraga igaturehera arimu koguo ni ingiuria aciari matige kwaiga mwana na matige kuona mwana ucio tari murigo hario mwana ni wa thirikari na ni wa aciari aria angi na ni witu mamarute kuria mari maturehere guku